Ngai wega waku niĩ mwana waku Ngereria kĩrathimo niĩ mwana waku Ngeicĩnjia rĩtwa na mũtũrĩre wakwa Gĩtagwo mũndũ mũrathime mwana wa Ngai Ngai wega waku niĩ mwana waku Ngereria kĩrathimo niĩ mwana waku Ngeicĩnjia rĩtwa na mũtũrĩre wakwa Gĩtagwo mũndũ mũrathime mwana wakwa Wano toro. Imanyo ndiraigua wega. Ndiraigua wega. Nĩkĩ ningĩ? Mũtwe. Mũtwe nĩ kũrakũrĩ? Nĩnyita nda? Angũria atĩrĩrĩ. Rĩu mwaka ũrathira. Nĩ tũragĩa mwana ũngĩ ũreciria atĩa? Ũyũ nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ tũraikara? Tũgũĩka atĩa na nĩũraiguire ũrĩa ndagĩtarĩ araugire? Arauga atĩa? Ndũkĩgĩa mwana ũngĩ. Rĩu thĩna nĩ wao. Thĩna nĩ wao. We korwo nĩ wĩ mũthuri ta niĩ no ũikare na mũndũ ũtaragĩa ciana? Tũikarage atĩa? Rĩu tanjagĩire gĩcanjio kĩrĩ kũ itũũra? Ndathiĩ handũ tũthĩne tũine. Tũikare atĩa? Ũraria atĩa? Atĩa? We ũraigua ngĩaria atĩa? Ini mwana ũcio. Konyo tũtingĩikara ũguo. Ĩrĩ ti mũhiki waku ũranjũragĩire mwana. Mũhiki waku rĩ? Beti rĩ? Ĩrĩ tiwe woragire mwana waku. Kuko mwana ũcio kũragirio ũngĩ wake nĩkĩ? Koguo mwabangĩte orage ũcio ngĩũngĩ. Tiga kũnjĩkĩra hau. Tiga kũnjĩkĩra hau Beti. Ũrĩ ngonyo. Nĩwaigua ũranjĩta ateti. Nĩ ũrandakaria hakiri komboka. Ikomboka igathiĩ kwĩ Ngonyo. No akĩigua wĩtagwo ngonyo. No tũtingĩikara ũguo tũtarĩ na ciana. Ũrenda atĩa? Njĩra ũrenda atĩa? We no wanjĩra atĩ ndagĩtarĩ araugire ndũngĩgĩa mwana ũngĩ rĩu njĩke atĩa rĩu niĩ? Ĩtingacaria mũndũ ũrĩa ũngĩgĩa mwana tũngĩikara atĩa rĩu ũcarie mũndũ ũngĩ ũtigane nani. Niĩ ndĩ na bata wa ciana. Ndũrĩ na bata nani? Ndĩ na bata nawe okorwo nĩragĩa ciana. Coka atĩa ũnjĩra haha rĩu tũikaranie atĩa? Ngai wakwa nĩakandirikana mũthenya ũmwe. Ona wakwa nĩarandirikana tondũ rĩu ũrenda ũngĩ. We okorwo nĩ ũngĩka atĩa korwo nĩ we. Koguo ũnyendete nĩ ũndũ wa ciana. Ti ũndũ ũrangwĩra nĩ ũndũ wa kĩ kĩngĩ angĩkorwo ndũragĩa ciana tũikaranie atĩa? Kũhana atĩa? Kwega biũ. Karĩ kuma ũrauma na Niona nyumĩte mũno tondũ na ihenya. ihenya rĩa andũ ningĩ. Thiĩte kuona Beti. Atĩ Beti. Beti ndũĩ nĩ mũnyite arĩ njera. Nĩnjũĩ nĩ mũnyite rĩ. Rĩu ndeng'erete tondũ ndĩrenda gũthiĩra thoko. Nyone kana nĩ nguona tũmatunda. Mwana ũthiĩ wone Beti mana nĩguo niĩ ngwendete. Ũnyendeire kĩ? Niĩ ngwendete o ũguo burĩ. O ũguo burĩ? O ũguo. Gũtirĩ kĩndũ ũnyendeire no kũnyenda o ũguo burĩ. Ngai niĩ ngwendete maĩ. Niĩ nyendete Beti na nĩ Beti nĩ wakwa no igua. Ndige gũtinda tũkĩbicana nawe haha. Ngai ta ndoro ũguo nyone kana niĩ no tũhanane na Beti. Beti akĩrĩ mũragani tondũ angĩnyenda niĩ ngĩkwendete. Thikĩrĩria mũtingĩhanana kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩakwa gĩa kwenda Beti. Wandigua? Rĩu mũranjĩka ũguo nĩkĩ? Nĩ ũgũkĩte kuona. Mũranjĩka ũguo nĩkĩ Maendu? Nĩ atĩa ndagwĩka? Ũrarĩria ũhoro wa Beti nĩkĩ na niĩ twĩ nawe haha. Itagĩkwendete mũndũ rĩ ũngĩona cindano yaku ya wendo ndĩrabiti harĩ waku. Na niĩ naiguo ma niĩ ngwendete. Ĩka atĩrĩrĩ thiĩ ũmĩongerereke wendo. Ũthiĩ ũthece mũndũ ũngĩ ahota gũkwenda. No aigua? Niĩ gũtingĩhoteteka. Haiya. Ngoro yakwa ĩkorwo. Wendagwenda kĩa hinya. Tairenya kĩmbo gĩaku ũnjĩre kana nĩ ũraigua wega. Niĩ ndĩ sawa na niĩ ndĩrakwĩra nĩ ngwendete ma biũ Edu niĩ nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe. Na niĩ ndĩrakĩenda wendo waku wenda kũnyenda kĩa hinya. Tiga matharaũ. Thikĩrĩria ndirĩ na matharaũ. Ndirakwenda na ndigũkwenda. No gũkĩte kuona gwitũ. Ma no nginya ũthiĩ njera ũkone Beti. Nama Edu ũnjĩke matharaũ. Kwendaga tũthiĩ nawe. Kota ngĩcoka nyũmba twarangi hanini. Twarie nawe. Twarie ũhoro wĩgiĩ kĩ? Ũguo tu twarie ũhoro wa maica. Angĩkorwo tũrarie ũhoro wa maica rĩ, ithe ndũĩ na maku na niĩ ndĩ na makwa. Nĩ ũrĩa tũgũikarania. Tũtangĩikarania nawe. Nĩkĩ ma? Matharaũ Edu. Reke ngwĩre. Niĩ kwanza reke tiga kũnyita ũguo tondũ rĩrĩ ndĩna ndĩmbica. Ngĩra hau ũguo mami nĩo nĩakũrutĩte ona akorwo nĩ gĩkombe kĩa ndubia nĩ ũkũheo. Nĩndĩrakwĩra niĩ marriage yakwa nĩ ĩramboa biũ. Seriously. Ĩrakũmboa nĩkĩ na nĩguo ndĩronete kĩna gĩkeno. Ũtanjĩra rĩu nĩ mwaka ũmwe wathira tũtitũgĩa mwana ũngĩ. Ai nawe kĩoina ihenya rĩa gũthiĩ na kuona mũndũ ndagĩikaraga ĩtano. Biti mĩaka ĩyo ndĩrakwĩra mĩaka ĩyo yothe mwaka mũgima.
Tajira, meri kumneo. Thũkĩirie. Ndatũraga ngwĩraga. Hĩndĩ akwĩrire wethe mũndũ wa bata. Ũcio nĩ ngonyo. Ũcio nĩ beti. Katika fogi ahikĩtie. Ndĩ ndwandegaga kana nĩ tondũ anyona hana gaberege coro ũguo. Asa ndio ndio naomena. Warĩ na kĩ? Ndio ngonyo ni nginyĩte handũ hangĩ. No rĩu ũrĩa wakĩrĩkĩra makĩanĩrĩire. Tajira meri 12 na ngonyo ndari yake. Tajira ahikĩire thaa icio na ingĩ gũciarĩire ciana iria ciothe ũkũ. Rĩu ndwakĩndegire. Wandegire. Maũndũ macio mothe nĩ makwĩigĩrĩra. No rĩu. Sorry. Amenya gũtirĩ maũndũ matathondekagwo. Hau nĩ maũndũ matathondekagwo na ingĩ no ũthondeke mũciĩ waku. Rĩu rĩu ndĩrenda kũhikia nake Beti. Rĩu no macina marĩa mothe nake. No. Hey. Oha kunyina. Nĩ kwaga biũ. Kũhana atĩa? Ti kũrurũkĩra hau. Ine. Oha kwaga biũ. Ĩno mairo moka uma kũ. Ndimana haha ngaita makona twacemani na Edue. Ni ajikite madharau. Twacemani nake bara ndatwa kũmwarĩria. Ndarenda kwaria nani. Nĩ ndamenya nĩkĩ ndĩmwĩkĩte. Ajira thi kuona Beti njera. Au! Hiki andũ matithomaga ĩ. Atathi kuona u? Athi kuona Beti njera. Beti ole mũranyitirwo nĩ kũnjũragĩra mwana wa mwarĩ wakwa. Njera mũragani athi kumuona nĩkĩ? Haya. Rĩu nĩkĩenda kũnjũragĩra mũriũ wakwa. Aenda kũraga mũriũ wakwa thutha wa kũraga mwana wa mũriũ wakwa. We na ũregire kũmwĩra ndagathiĩ nĩkĩ? Akĩrĩ mũndũ mũgima ni ndageri kũmũgiria are mabiũ. Na were tika gũcoka gwĩkĩra buru nĩkĩ ucio ũrekĩra. Ĩkĩra tũrengo. No mũthĩ njĩkĩrire. Tika kũhinga ngingo. Ĩkĩra tũrengo ũkagĩra. Ona warĩrie mũndũ agakũigua. Nĩ tuo kũgũra rĩu. Nawe Beti. Kaenda kũninda mũciĩ wakwa wothe. Ajira akĩnjĩka matharau mau rĩu Tajira ũrĩa ngũmwĩka atige kũnjĩka matharau. Tambo tika kũnjurĩrwo kũmwĩka ndĩciri ũrĩa ngwĩka ũcio nginya njera. Thutha wa mwathani kũmũherithia. Akamũtwara njĩra ndakũigua. Tamaka ũguo nĩ atĩa? Kũnjĩka matharau ma bara gatagatĩ na riũa. Ũcio ngũmwĩka atĩa ngũmwĩka atĩa na nĩ ngũmwĩka atĩa niĩ? Hey. Tamba ũthiĩ ndĩciri. Ndũkũheo na gacaũ. Tamba ume tondũ ndiramenya tamba ume. Ũcio ngũmwĩka atĩa hihi rĩu niĩ? Ndatigia kĩngĩ. Nĩkĩ kĩngĩ ndatigia rĩu? Mwani no ndĩmũkore njera o ndĩmũgere ngero. Ĩyo njera. Ndanjũĩ. Nĩngwĩka ũndũ na ihenya rĩu. Ndakũnjũragĩra mwana wa mwarĩ acoke rĩu ngwenda kũnjũragĩra mũriũ. Tũmĩtwo nĩ ngoma anyarire. Ndingĩnyarirĩka. Beti. Nawe nimepatia dakika 3. Si hapo umevaa hii mabendera umevaa hapo. Beti. Haraka. Kwana atĩa? Ũranjũria kũhana atĩa? Ũrenderea atĩa nĩguo ndĩrorie. Beti ndakwĩrutia gũkorwo wĩna ihoru rĩu ũkoragwo narĩo wĩ gũkũ. Maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Ona. Kaĩ makagĩra rĩ? Kengwĩre atĩrĩrĩ niĩ ngũmagĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ. Ona mũini wa rwĩmbo araumire raini aratwĩra atĩrĩrĩ. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgirie atĩa. Oke akũrathime ũrĩ o haha ũguo. We ndũkamake. Maũndũ mothe mekĩka marĩ gĩtũmi kĩamo na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia. Ũkagwo haha ũkanjĩra ũguo na Ĩni tondũ nĩ njũĩ Beti atĩrĩrĩ. Nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no ũkauma gũkũ. Nĩ wanyita? Kĩngwĩre Beti. Ngai ona wona rĩ uti maũndũ mothe mekĩkaga atĩ atarona. We ndĩrakwĩra rĩ mũrũri waku nĩ Ngai ti mũndũ. Nona ndũkamake nĩ ũrĩa andũ marakwĩra na gũkũ ũguo kana ũrĩa andũ maragwĩka. Waigua? Naigua Beti? Nĩũranjigua? Wacha kulialia hapo, wewe toka masaa yako inaisha. Nĩũranjigua? Mwambie na nataka kuna mattress na blanketi. Ndeka atĩrĩrĩ. Nĩndoka na tũmatunda ndatigĩra haha ũguo soja. Nona? Nĩagũkũnengereria. Waigua? Nĩ ũndũ kamake Beti wĩyũmĩrĩrie. Nĩndĩraria na ndandi kũrĩa ũguo mũciĩ na nĩnjũĩ nĩagũgũteithia mũico. Nĩwe ndũkamwĩhoko waku ndũkawĩige harĩ mũndũ. Nona?
mundu ni kwiyumia umagiriria nona beti hati ho gutura ni njui handu watu ni njui ndui na mahitia nona beti Wewe toka sasa nivo. Toka. Nego. Utori. Nego. Sasa kaigwe na wewe na kimako nego. Wewe rudi kwa kona. Toka. Funga hiyo. Ngai ni agukuna karabeti nego. Na nigwendete. Nego. Toa na huyo mtoto hapa. Basta. Tutawanda hii. Mobi. Imwe. Ndio kuona kijaru kale tulikuwa gũthoma we suba. Nĩngwĩraga nyamũ ĩyo ti njega tara rĩu. Just do have a look at you. Na wĩrore. Abati agete kũnyua nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Tagete kũnyua tondũ gũtirĩ mbeca. Wero ikare na stress ta ici. Wage kũnyua we. Ciake. Ta ine beti. Kaire tukarĩa ũtũraga gũkũnjĩraga anga kĩ nĩko gaka ndona kohetwo maica gaka ndomenye beti kuohwo maica nĩ nginya rĩrĩa mũndũ agakua kana tuo baba na rĩu ũndũ ũrĩa makia nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo Bible yugĩte mũndũ wakua na mĩaka 70 rĩ na beti thaa ici kena 30 rĩ ĩtigarĩte igana karohirwo kohetwo maica ĩtigarĩte igana mĩaka 30 Gaka kaya ukuona 70 gatigwo na thirĩ wa njera wa mĩaka kĩbaũ. Koguo tũgathika mwana. Atĩrĩrĩ. Wa mĩaka yaku na mĩaka 70. Ta Bible yugaga atĩa we. Mĩaka yaku ya gũtũra thĩ nĩ igana. Niĩ gũkinya makĩria maigana na hambĩrĩre. Nĩ mĩaka no ũkĩgarũrĩire ũtige kwendaga mũthemba ũyũ. Anyway, baba njĩra njigũ. No ta njete Mlevi. Ũhoro wa betiri. Wĩna manema. Daddy. Siunagĩrwo rũkomo. Kemenya. Beti. Watirĩ kũigĩrĩrwo. Warĩ ho. Kai tukũrũnaga ũrĩa kaha. Ma. Tu kaugunyũkinde tũtina kũ nĩ gathirĩ agakĩ. Ndoria atĩrĩrĩ. Warĩ ho. Kana we nĩ ho wakorereire. No nginya ũtinde ũgĩkinya. Ndũĩ maũndũ mangĩ no ngũkĩrĩria ngwĩre mũriũ. Maũndũ mangĩ ti atĩ ũigarũkĩirwo nayo ũkanja kũina. Kana wakora mũndũ akĩrĩra rĩ na ũkanja kũrĩra ndũĩ arathio nĩkĩ. Wĩgũtũ. Ũhoro wa beti na mũtiĩ kwaria mũno tondũ niĩ ndarora nginya investigation ĩrĩa yekirwo handũ haha ndĩarĩ ya ma. Na kwĩna ciũria nyingĩ mũno. Ũkũigua. Ũtirĩ hĩndĩ ũhoro ũngĩũka nginya ngathĩti-inĩ. Ũihũrĩte nginya na kũu andũ TV-inĩ ũkona wa maheni. Baba reke ngwĩre. Ũgekora thĩna-inĩ haha ũgĩtetera mũndũ toĩ. Tatigĩria ĩ. Ũreke cira ũtuo nĩ magoti na borithi. We. Tigĩria gacaũ. Niĩ. Ani watũkirio maitũ guo we. Na nyonaga na nginya na ngwĩciria nĩ njohi ĩno ũnyuaga. Ĩgũkĩrĩtie ukahana otake we ino anuma tondũ nĩ wara gwĩciria nĩ wetigĩra gwĩciria ta hakiri gũthira ũrĩa mũndũ wĩciria ta hakiri gathira tiga kũnegania baba twĩke ũguo ĩ betiti wakwa betiti waku ona kone kĩrĩ niĩ ta reke ngoherere we waya gũkorwo wĩna rwaku reke ngoterie wanja ona ngathĩti ke wĩthomere one niĩ ndikũrĩ andũ ici tigĩra hau niĩ njũgĩciragia ona mũndũ mũgima mamu yake yoratarania haha wakĩhorera ũguo Mlevi nĩ athire karĩ kĩu tina wĩra wake we umako kwa sabe mamu thaa ici nĩ thaa cigana ũrakĩnjũria atĩ nyumako no nĩ ũrarũgĩria kana ndakũria kĩũria ũgacokia na kĩngĩ ndakũria umako ũtirĩ kanua ndarũgia ndakũria atĩ mwana gũkinya rĩngĩ ndĩgũkinya hau rĩu kĩrĩ mwana atĩ nĩ ũgĩtinda ũkĩhanga ona ũngĩkuma ũgũthiĩ na mũkwanjũria mwana harĩ ni wĩkĩre mũtwe hau okay ngiuma cuguri ciakwa tiga kũhenia we tiga kũhenia nyuma biacara ciakwa niĩ ndĩ mũndũ mũgima biacara ciaku irĩkũ mamu ngĩrĩ wa biacara ĩmwe ũreciria ndiũĩ uma kuona beti ũreciria ndiũĩ no kwĩrire nĩ kanyoni atĩ kanyoni njũĩ mũno kũrĩa uma
Okay, kiuma kuona beti. No kana ati nyuma kuona beti. Mamu thina we. Etule ke gukani ndu we. Na ngwira wega wekire mutu ucio waku we. Utigane na beti biu. Digane na mamu tondu eti mundu guthie kumwona hau ne ndakihitia ni mundu ndoraga. Ndungihota kuya maguru maku wethambe maguru ume ukone thenema no wethambe ndio ukone beti. Mamu ndakirugire iyo ne thi yakiria imu ciana nini. Ndore mundu ungithire kuona tiga beti. Akiri mundu wa mundu ni umwe gikenge ne kirinde na tutikwaria nawe ndeto icio ringi undu urenda kuga guku nyumba ino ni ati ngaigwo guo ati nuthiete kuona beti ringi mamu ndambure ngagicoka ku nginya rucio ni nguthianga ni ndirore guo ni nguthianga hau reke beti ndu ni nguthianga kuona beti mamu ni ati wenda weka urenda guthi kuona beti endu urenda guthi kuona beti endu mamu ndeta ndao urenda guthi kuona beti mamu ni kekio urenda guthi kuona beti tuje kuingira guo urenda guthi kuona beti wewe njui tujathirira u no we na ndeto sombole yetire itero ndione beti Daid. Kwa hata. Tiko. Uri kwega. Yoko. Yes. Andike na uru. Da kuigwa ke gutha gari ki kuguru gweka. Nduri ku gwa spare ri. Mura ikara na gari. Akariga ndo kana ku rugora miki na meruki. Ugathi ukagia na banja. Ugithi kuruta kuria wa spare ri wikire meruki ri. Wikire spare ri gutire muruki. Uga maya. Mere matariki meruki. Ugathina. Ndio ndona gukukwira guo. Nekuguru. Yes. Riu nie ri. Heno ndurangiaga. Uhoro wa beti ni we no akirito hi. Na ndirona ga njoke kuri wetu tondu wi muthuri na wi muthuri wa itura riri na ni uigua goho. Ni ndirakuthaithaga please. Aiko no muhote ma uhoro wa beti unyihanyihio. Unagikorwo ni undu ungihota gwika atige kuohwo maica mo ni ingigucokeria ngatho go ano ti dwakeni tondu na thuthuria urekirwo wekitwo ri ndirira ikiro thuthuria wagiriire niguo tondu ni uria njui beti witu ona rotire mwana ongi na aciari aitu ni ukiwe matikire ni undu uria njui beti ni njui ndangiuraga ona iko mwana ucio kwire moko-ini make nanga mai ona angiuragire niki ndiwe itondu ndigwiciria no woe mwana wikie mai-ini utari no ndu wira guo urenda ngoro-ini yaku no ni ui no korwo riu thina no wonekaga riu nie nikio ngukaga ndakuona ndaigua tu ngwaririe ngwire atiriri tafadhali no muhote tu uhoro uyu wa cira uyu weherio agikwira ri betiri akiuma nyumba nigetha akore mwana ndoi-ini ri akwiraga gutari mundu ungi mburoti iyo no riu uhoro uria wokire borithi nicio icio ihenya ona utiamenyire uria gwathire beti ni ukwaria gwake na nie nake riu ni wecero na ni wecero ni mutukanire uhoro uria arahewe no kunjira nie ndiui riu ni hatiri undu ungi ni nju no beti we nawe ni umwe Ngoiga muhikore ngari igurie kada ara ni mundu to kuji wa gora haha oro aku we ndimwega uri okuo ine ukaragie nundu wa mwana wa nyina mwana wa nyina kake ibe urangi kiohiro ucio ndiohirwo teiga ucio ri riu ri ngumuthaithaga ari korwo wa edu aria na netwa beti witu atike beti muraga ni arekererio denyo wa duwe terere wewe
wa nduriki. Kwa nini mtu wewe? Kia. Mtu ndoka wewe. Leo kuletiriri. Ni mtu ndoka. Leo kwati. Na maprinsi no joniragia. Itura leo ko jonorigia fiyo. Leo watanya muteno ori. Yo gori kana. Yete bori kakayo nyumba yake. Oh, ile ndio yake mwaranya ni aragire mwana. Agithijera. Ona uko homai. Kiti kyo ho. Yo. Ndoko ho. Ora hekistania na unie joho. Ndakwa atiriri. Umbe hau. Thikiriria. Ndakwa atiriri. Wala kuhowe. Wala kuhowe. Nie joho. Nie. Nie joho. Ni uhitaji we wanyonete utuku. Muthenya nduru wanyona. We ndure data ukotana na ugati ndia ukuriga nayo. Kegwire. He maundu mangi mathoni ati no woye nyamuteno utengerie mundu murume ta uria. Ona ti kumusengeria aja bahati ugwa koma. Tauga koma akoma ni angiona. No aganu. Ndirive. Uti muri itura ri utakwiri ura ukite. Na womenyo. Wena kanwa ko woga kwero ni mundu ati kiki mundu cio horwo. Na wotige museneneko. Tara ndipo tokera de gomirutite. Gana yo. We, brother niki kiuru na mama. Etiwe ndirorie. Niki kiuru na mama. Mahitania na mamire. Nini to wetania naye? Ona tiga kuhitania. Aroka hau kunegenera ati tondu nyuma kuona betethi ubeke betethi jera niki. No imagine. Kone mwana kone witu kone gonyo anyitirwo na kugugo ndangithie kumuona. Tatari adafu. Ndo. Nende mukuru gukira. Ucoke uke kunjira wa beticio. Riu agikura gukura ukire kuona oriro. Reke ngwire. Kiuna ni giko gia thoni muno weka. Ndo. No nginya wigue watho wa muciari. Kirikaniro kiugaga tiya muciari waku nigitha ngina matuko maku maingihe magutura guku thino. Nini mbeca ndirega cia guthi kunywa kindu. Riu we Mlevi nguri atiriri. Bretho nawe wi mugima. Ungirwo urage mundu no kuraga. Tondu ati wi muciari wakwira. Nguraga. Ndwitini ngacirithio ni muciari. Mlevi reke ngwire. Maundu mamwe no nginya ri gukinye handu wana kinya ati ni wagimara kana watuika mundu mugima. Maundu mangi na mangi uguo to nginya ukabuata muciari. Sometimes no nginya make your own decisions. Unaona? Njire ogerete ri. Tiama. Hapana. Tigana muiretu ucio. Orage mwana wa my sister. We. Oro wa kuraga ni nduma na beti. Na beti nginya kumurora oguo. Nginya maitho make ni muiretu ucio ni very innocent. Ni innocent. Toto wona daimono we. Ni komere kuyokaga kionanagia oru wayo. Kirageri kunjiguithie we. Ngwire brother. Maundu mangi wa maitho ti wa ruthiomi. Beti ni uraika. Beti ni mundu mugima. Ndi mundu mugima na beti ni kwandikwo. Tigo ibo brother. Mundu mugima. Oraga mwana. Tikuraga. Beti ndwagire mwana ucio. Beti ni munjiri we ona kanwa gake mwana ucio mukoire alinditwo ki bucket ni mai mwana nona mwana ri kuma umaga ao mwire na njagi ukake mukora hau brother mwana ri no nginya nayo gecirie wega mwana ona ni munini ri angihota atia kuikia kirai ona tugitwe ni kurindwa rinditwo akirindirwo no ungi nari wika mena beti kunja riu kiutikio kiuru na thigari ona icio ni cio ibataire guka ku investigate maundu mamwe ta macio we no utathikagiria ngina itura-ini we koguo beti ni kindu kiuru thege tugunyitwa kioro ngithatu kire kire kya muteigu kindu gibuthu na brother ila kuga ni wiguite imaru macio marathi na guku ona athie na kurio athio na andu ngeje Abrae gakora gakate beti otaro kuoro riu karimo gaka na igwe muno kawanira basoiba Waro wa Edu. Nĩ mwega mũno mwana wa ithe witũ. Njũkĩte gwaku kĩrathi nako na gũkũ. Ndiagĩthiĩ kũmenya bũrũri ũrĩa ũhana nĩ itakĩrĩ mũndũ arĩka nyũmba. Na nĩ ngũkĩte gwaku kũhoya kĩondo. Kĩondo ndũgũthiĩ ũnengerwo gakĩna thĩna. Kwĩna andũ mũciĩ. Nĩ ũkũneo hau. Tondũ wagĩtuĩka ũmũthĩ nĩ niĩ ngũthiĩ gĩthĩi. Wendi mũrĩa mũtu wa gĩthĩi. Tũrĩaga gĩthĩi. Aya. Nĩ wega atĩa. Na ũtanamba gũthiĩ rĩ.
Ndeto icio ndiraigua nima ati Beti ni arohirwo. Uraigua kana uraigua? Ndiraigua. Eka mukamenya kwaria Gikuyu ri? Ndiraigua. Ni ni ciama ati Beti ni arohirwo maica. Haya. Nini njui ni arohirwo? No uhoro wa maica kana wari ndiu no ni njui ni miaka mingi arohirwo. Ni arohirwo. Na riu ndagicemania na andu na kuuma na makenjira ati arohirwo maica. Ati ki? Arohirwo maica ni kuga ndakauma ringi. Ika ni wega atia ucio tondu na ngiuma ni agutuninira ciana guku. Okuruhu maica. Ika angana ndiguthiĩ ndeke thiĩ no ni ndakenio ni uhoro ucio. Maica. Onani ni kumakia wa makia. Uramaka na ukugia mwana okioragwo uraragirwo handu kene. We. Kireke thiĩ ngoe kĩondo. Kauta na kenerera uhoro ucio na wi muiritu wa gicagi giki. Ni ndakenerera. No thiũ kĩraga iritu ciangi ni kwega mukene ati ni ohwo maica. Uracira twehererio ki guku. Gukenerera uhoro ucio ri. Na ndeto ingi ndaigua. Cia kinigi. Atiriri. Na ndirakwira na uru. Ati ngonyo waku ndaragia mwana. Ati ndaragia mwana. Nderigite kugia mwana ungi ni maikarite. Na tite na mwaka mugima. Hena mwaka mugima. Na manetu wake aiko arathie kunywa njohi na ku arathuka ati riu muiritu wako ndakugia mwana nongi. Ni nguruta ngonyo kuu. Network ena thina ni njui ngonyo wakwa. Yu turi bugu ucio ni network. Yangikorwo ni ngonyo ngika ati. Wewe na kanwa koru muno. Na ne ndakwenda kumarira ukiri haha. Edu yagake icio. Peko. Nikaiwe. Nywa. Mahiga wakigire guku. Tiriri, mwana maguthikire. Ero ni nehire. Ani godere shige horo ari ndu. Wale yokiria, ere yothi gukwino iroka. Christmas giki. Christmas ni iroka. Ino isawa. Kwa ni karoga. Karoli. Kwa ni gakido. Wakiri watia. Utina uru. Ondra hoya kure. Tumahuri taije tawe to betumere. Marathi ate mwino ria, marathi dikate. Tutina uru. No tawira. No tawira. Okay. No tawira. Leure. Ora gitumi kanjiko kwa kure. Muru gwetwo ngujirire. Kujirire umwe. Muru alina na Beti. Jamuna. Ngujirire. Auma hakwa. Ona kuhaira guthambia ngari. No ciana ici ciagitikitwe nyina wao na ithe cirio nini. Ciadigwa. Riu akija atiriri. Agithaitha. Thiwa na network. Muone uria tungicoka cirori ko. Beti mwitu warutaira gwakuri. Arekererio. Ndaka bana ukatwali nae. Tabotike. Beti pora jora dira mwana arekererio. Ndoka Beti ni okay Beti mara na ragire mwana. Akiro urare mwitu akwa wira arekererio ogite mwana. Atiri muru to. Kana yumana ake. Muraga ni arekererio githiko. Na thirikari ukikiguo na to kuhogio. Nguria atiriri. Beti ri. Na ikata mwana cio waku kuma munini. Acha. Mieri yo ikari na enda ikatira ke mieri. Ni mieri yo. Itatu. Ai kumura muthenya wa mbere niki. Utai kimenya muraga ni akire mifango yake. Ai kumura mweri wa keri niki. Muraga ni mifango yake. Atuire trailer mwe gitutira. Wewe wa mwondia kio. Ona kodia muonire, ai kodia ona mwana bucket ya nyithite ukikiuga atia we kone mukiuga ndo. No akwirire we. Mutumia wako ngonyo amurie na maitho. Akimukora na mwana anyithite. Ukicoka ugia. No, he undu mwite beta ku understand kana ita kumenya. Gitumi kira gituma Beti oe mwana. Mwana no thunake we. Beti. Sha. Mwana no mutumia wako. Na ne we ukinya. Hatuika ati we niwe mwana ni oraga anyway ndenda gukora tiriri ni maugeciria hakiri ciakwa ciro cio tungithi twethe wakiri tucoke riko no Beti torumitirwe maundu maria arauga kura njera hatiri handu ahutirie mwana ndari handu agire mwana akorire mwana ucio ndo we akimuruta anyita nake mutumia yaku ngonyore akimukora nyitete mwa ona ndetereire kwirwo guthiri atia augire obu akiuga Beti ni wa mutumia wako nire wo no koroti Beti ora kio ndakwa kwina possibility tiwe tondu kwa gitumi kia Beti gatha
Nikio aranjiri atiri muri amwe aranjira atiri. Tuthi tuoe wakiri. Tucoke riko cira. Beti oime acirage enja. Niga tuhoro we. Ntabati kumanya kigumu. Ganyita. Ndata kunyita ri. Agani. Atiri. Gojini aresi. Digo ikara. No ndako yoho. Ndakunyita ndakunyita uri arauga. Mundu mugiri ndari muhere wohoro. Wisi yoro cio. Kuma tugiteithia ciana icio. Twandigira kuona riri magithinika. Okay. Ini. Ara ga maharo ya to nukiri connection ndio ukimenya ule tuguta. Nigumenya. Ni sasa. Atikira thina. Wagicoka urugo ni. No bodi yaku ino ikumbiri tiero tagado. Okira muda finyarete muno. Ai mam. Niki woneka. Eukai. We thikira oguo. Mam nie kende akwira kiugo kimwe. Uganirie Mlevi. Tondu niki agwika. Mlevi ni ndacoka no aoka kundugeria kanu hau tondu ndamukora hau ndamwira ati nyuma kuona beti. Na niki arakuria arakurugarugiria. Ati tondu ni nyuma kuona beti kuri uguo njera. Wa ngono kabanginya ngia kuhura. Nduhuthira gatwe. Oile ile oile mwiso ciaku. Kumba kuona beti ki. Nyuma kumuona. Reu ukire na wira mbere yaku. Wira wake. Beti oho maisa. Agikora ni kumuona ni ugugithianga. Ni ndiramenya uguo. Na ni ndaria na munene wa thigari uguo ucio DPO wako. Mwera na atia amuohore kana we woho muikarage nake kuu. Anjira no tugerio uria tungika tuone investigation yeko tuone kana no ume kuu. Ni mugo kigera ngia tinywa mbere. Ona rwimbo ni rwainirwo ukira ugerie ringi. Nduguikara ukigera ngagia. Mamu ndui ni mbeca irendekana riu ciana ta mwana ta ucio tungikimurekereria uguo na ndina manama. Beti ndamwira uguo that girl is very innocent. Riu tuikite jaji wa kuroraga. Maitho maku mena thimo meteta. Mamu wa maitho ta kirwa ruthiomi onaye ugukiona mwana ucio uri arakurora na uri muraria nake agakwira. Reke ngwire. Na riki ondaiga igana kariaga kumbe ni ruthia kumugurira mugate na iria nacio. Gutire teni yakwe karugama metha-ini umenyo. Tondu endire wira mamu. Ndiri na wira wakwa ndiraruta. Riu wira waku nduri undu ugugeteithia naguo. Njure no aremirwo ni kwenja. Umwenjagwo na mbia cigana? Wenjagwo na mbia cigana tondu no aremirwo kinya ni kwenja ukone beti. Njure ki na thina wake wa na uthie kuona beti. Wenda gikwira uu. Wecirie muno na tuguikarania nawe. Ni ngwiciria mamu no irende ni tukwaria na ndari tuone uria tungiteithia mwana ucio. Kani mugugicira ngia mundu muohe maica muramuteithia atia? Ikahe ukai muone ori. Mamu wa Ngai nduyo. Oi, ni to menyire tene we no rucio ni runene kuri umuthi na uti mundu uyu wa rucio nona ni njui muno ndamenyaga koho maica gutire hindi muuraga ni kungituika ati rucio ni runene kuri umuthi reke ngwire kihoto rimwe muthenya umwe no ikaubuka na we no uri ndoni ona president ni ararekeirie andu amwe guku uguo oguo no guo na Ngai no oke uguo ne beti nake ni arekio uguo tondu ni thina ma beti ni very innocent we coka tororote ringi tondu icio riu ni iroto mahorwo niki kai uthuire mwana ucio ati ni ti kumuthura muragani ona we ungiuraga na thaici ndingikwenda ndakwira ti muragani na beti ni ndimwe na ni ndimwendete we na kenua no ndariuga ukuthie ai no kuriunga gai ngariunga ni nyonire kamucene handu njira ngithie kukugira kiondo kwa nyina wa Edu nitucemanire na network niki network na kieka network kigire ndeto ireko muiguira tha ireko ajigue cia mbere ti cia kumuiguira tha nyima ni arakiendaga beti no gwatuika ati anjiria ati beti ni arohiro maica ade beti ni arohiro maica arohwo niki tondu ni aroragire kana ka ngunyo ati aroraga ini kana aroragire no menya ti rita ria mbere katarida thiko cia muici ni 40 kauti ka mbere ni oragite kangi na kendia kangi gakwendia ka mbere ndanyitikire gakuraga gakeri tondu agekirire ndawa ndanyitikire akiura no ri uyu wa gatatu ndarakenyitikanire ona emenyagirira muno tondu thiko cia muici na arohiro ihinda rigana atia arohiro miaka 10 20 3 4 na maica ate maica aroho maica we na Edu ndendie na Edu ndakwira Edu ndendie na Edu we na Edu ndina haraka kenya beguhe tumucene tutunyimirie tira na riu akinjira atiriri ona tondu makiri na ngonyo ngonyo nderega kugiyo
Nĩkĩ sinira mugia muno. Magikarite mwaka mugima tari aragihu. Wera ni thako. Ngone athatira ni kumaka ni kuragirwo kana. Niguo athuri mendete ciana. No ikorwo ni amakire ona kana ri. Ngonyo no akorwo ina gathina. Ahithia ki. Asa. No ni hao ni bata wakwa ri. Ni beti uguo maica. Tutigwo na Edu. Hau na na we kuona atia? Hau ni hega, hau ni hega. Maica tondu uracoka itura-ini ri kunina ciana ciothe. Ona woka kuragira gaku mwena Edu. Ndingienda Ngai. Ngai ndakana kiruto i. Ngai ni kuigua mahoya. Tondu ni ngucererwo guthii githii. We githii githii gitana hingo ni kwaraniria. Nisa leke maitu ni ngwari nake agikinya. Waigire ndukagura tissue nyumba ino. Nisa ntukwaria. Atake. Ikiuma gwetha tissue ndwakiugire huko nduriguraga. Do tissue. Riu nyinga kwa tissue. Ikayo mutumia wajagiye giti wake. Wa mwangi ni ukaga na tissue gwake. We ndi urega uka na tissue nyumba niki. Riu wa miaka ta wakine. Yako. No kimenye u. No kumenya. Ndiroka kwirwo haha ati Edu aima kuona Beti njera. Ni una dinete kinya. Niki. Ati niki. Edu arathie kuona muoho ucio. Urora meje makiona guo, majagire kuono. Wewe ngo iga onwo. No ndori atiriri. Arameje matagire kuono. Eni ni andu wao. Matuono ni andu wao kana aciari ao kana ore no ti Edu. Edu aramuoneta u. Atari na network tueria tukuithindwa cira ucio aume. Cira wao. Ko withindwo cira wao ii. Ne wao ra withindwo cira. Iwaga. Cira wao Beti withindwo. Ii? Ni mo ri gukora na gwati Beti wira ucio. Atiriri. Ni cira wao ra withindwo. Ndori atiriri. Ni uri gukora na gwati Beti ni warute wira ucio. Ni uri gukora naguo. Angikorwo cira ucio ni ko withindwo. No mo ni withindwo ire the no nani. Awithindwo njera na ni withindwo the no. Ni ndaro wega horo ucio ri. Ngira mwitu tare wa keke okiu. Uno gatu atia. Ngira ta justice atumirwe kwagirire. Ugatu atia ati ndionaga ugatu atia. Sifo, ne sifo ka ne jaji. Tuasira. Twaria tukuithindwo cira ucio mbe. Niwe jaji. Mwina murarire nao. Na network. Cira ucio wa withindwo. Cira ucio wa withindwo. Gokiraki. No ne mukuno ria gwika. We anga ndunjui we. Iki tu wakora na urumo ingio. Ndikio. Ejura giatiriri. Undu hingo cio niuga no ugaki undu ri. Kawana kai undu cigana toro gukoro hage undu weka. Undu iriku. Kani uri keka ye mwana ucio we. Njorota. Chako njorota. Toro ri urathikiriria. Dikure cia otora ongira gahora ni weke undu he undu wi. Ni we haya ye. No kora mwana ucio uri. Tikamurire we. Gina tati thimuko. Ni turage gacoco gakwa. Mwene ni njigaga mbeca cia kanitha ni ndimehokete na indo ikiro ici utwagwa ni gweka indo ni iriku tatigana na horo ucio ndio ndakora njira horo ucio tigana naguo tukae kutikira na maundu na ninde mundu wa kanitha kinyi andu othe ni manjoe ndukagi horo ucio ringi no maundu maya mothe mekagirwo nduma-ini no makoibuka makaubuka tu nugo muno thingi ino gutie mundu muthingu uko tha itura riri gutiri tathi unde hiyo ndethi kura nguthi ndamba guthi kioro ni irio guka ndai makio no bona bula ni kile ko ndabona wewe Dirathi kodo ni dirathi network ni dirathi ko kaugira guha dirathi ko dirathi ko ya kaugira ai kesho ndaiwa mutithaga na guko kabere ahiki hala bana basi ahiki ai oka ha uri ko rathi ko bana bera ore ko idia tu kirio bi kana dirathi network ni kwenda kwa tikage mwana kweli Tukere.
Tinia rurimi taigara hau kara hau mwaka mugima ukaga kuhende watu ya twanyu atarere misini wote kagure hele kindu ngiria Dawa. Odio kiria to keki to tanyita wega ndugaite. Odio kiria to keki to ruwe. Sai. Ti sai. Yori ya keki oguo. Agacolo. Soro. Agacolo. Dio ya keki e. Rocio goko nywe soro. No go katene. Nego ka. Latu ngami. Thank you. Aya. No re keki o kinine. Osini ogere soro. Nego ka. Solo tio. Eni. Ando wakirigithia ngetu guraringithia. Gikoi tuya. No kiambie kore kiria ri. Ekoya. Eni uri onine hone. Ta good boy. Aya. Ikoneko. Mlevi. Rogama kwani utaka kutauka. Kara. Ima go keki. Tumia aliaga. Oh, keki. Oh, ya keki. Esse é coisa, esse é dela. Keki. Oh. Esse é coisa da rede. Agora, carinha, né? Keki. Eu, cabelo. Tá morando, ó. E alguém, ó. O Mario. Obrigado. Bueno. Goligan algo? Aqui. Jahi morata wakwa. Yes. Ha? I don't know. Something wrong. En la tele.
Omole man, dakoya. Pokoya kina to soke. Yeah? A professional in academic excellence through multiplicating academic factor. Control marketing of the club. Laba through the Konyo. Grandokia. Who are you? In fact, no. Mom. Take a ha. Go do when I go to get with Joe. You know, you The final surprise. Tokira, ono na omirete. Tokira. Niede mwen. Kuko to nikikete munyi. Mam. Okay, ujale. Niede. Ono. Wamta kekiri na. Siku bwana bora. Aya. Urabika yosokire. Amta kekiri ori. Nake nyambe no memo nawe. Mam. Ni dire kekiri. Mam kekiri. Mamu ndiyo. Ikore yani. Kekiri, ndo kekiri kwa mwana wako. Mamu yabe taiyo to wala yaisi. Mela kamona. Takoro dali no. Wala ndio utakoishi. Ragora duka? Angu susewa. Gogoja. Na neto fresh. Yana hayo tesi yale mwele. Umoja ndio na haisi. Ile na kekiri tukanywa sai na sio. Eli. Mamu weka nini gaka? Ele nota yake na sai. Na alikuwa ale haro sio sio nywe. Ago. Niko wewe. Na nyumba na kadeni. Mamu nike kikao wewe unoyo. Dai mtu ndio ruore mwe. Ai keki ni da kale man. Okay. Gai, nike dai kwa. No, hano kone da. Bra. Bra. Ni la kole. Mam. Ni dika. Mam yo kile ni. Ai. Brava! Mlevi da komea nyumba ha mamu ogwe raide. Mlevi! Mamu ni tisho ni la direta. Ni zake pia kunyoneta kai ndeke. Mamu neke nawe kali ke kai. Mam, neke pio. Mamu no aga itumbele ya komea tie. Neke kwa yale. Ani masani madra soka kunyoneta. Ni masani. Ayo keki. Gai. Oni ku haro ara haro ka ndeke. Ni ku haro. Urata kio ndeke. Mlevi mamu ye jori. Hiyo ni kalika. Nioneo. Nimeka hiyo ndio kwa. Ni mutukania. Ndio yikoragwo uguo. Ndio yawe kila kile. Wa brother loka kwa hiyo wala John. Ni zake kwa kunyu. Ni akikole. Mamu mashani macio ndathia rokite namo nimo matari. Wali kwa tayari mtake. Ndio haro ka ndeke kijana. Niki weka. Keki. Samwana onie kwenda. Mamu wenywa tumae twekwate. Ucio mwana kani ku haroni. Nywa kaia na tugacumbe. Ndere tukirize kwa hadi. Aya. Akane ku haro. Tekatriri. Ngijabe hawe ni mamwani. Oka. Ndoka ai. Uraigua atia? Yako ndirira ndekia no ni ndameria tutawa uguo. Ona mundu ngwenda kuona ni murekia twire kai keki ici ararutite ku.
Niĩ rĩ ndĩrakunyĩrwo haha akunyĩrwo hau ega hĩndĩ ngunyĩtwo ũguo ndĩraigua ũru mũno. Nĩũmeretie kĩndũ ta tũtaho ũguo? Atumia nĩ akwĩyũmĩrĩria ndĩmeretie kĩndũ rĩu ndĩrambia kũigua wega gai. Nĩndĩramakio nĩ keki icio. Yũnyũ keki rũciũ gũkonyue cũrũ. No nĩngũgwĩka atĩ nĩgwĩka atĩrĩrĩ ũcamũkĩrie tũmaĩ ũcoke ũtwĩkĩre gacumbĩ ũnyue nĩgetha na gacukari tũkorogwo ũguo nyue atumia matigwada mamu nĩ mũndũ nĩ kwĩyũmĩrĩria ona kĩrĩa kĩramakia nĩ kaheho ndĩraigua kamũinaino ndũgũkĩingĩra gũkũ ũguo kĩona akorwo nĩ kamũrĩngĩti wĩigĩrĩre thĩ akĩhurũkire wa hai andũ hena breeze ndukamake mamu nĩ ũkũigua wega wĩyũmĩrĩrie Mlevi nĩ okĩte haha gũkũrora aca waigua ũru mũno ũthiĩ thibitarĩ nĩngũigua wega na ũnjĩre ũrĩa werũ nĩngũkwĩra ndũĩ mũndũ rũme nĩ kwĩyũmĩrĩria mamu ona tondũ rĩ no ndũgakiigue na wasiwasi mamu nĩ ũkũigua wega ithe tiguo no nĩingĩa gũtwara nyũmba ndaigua wĩtahĩka nĩ hega rĩega ngakiuma minjo haha nĩũndũ wa ũgĩtinda ngĩhura sawa Mom. Okay. Mom. Okay. Kita pergi Gonyo. Tanita. Miki. Iya. Kaya mo roalu. Wakio mo. Miki. Iya. Miki wekire. Nekeki sikire goko na Mlevi. To ari ai. Ndaigua kĩhũma. Ndũthiĩ thibitarĩ? Ona nĩ tũkũmenya nĩ atĩa no kũhũma tũtirahũma nini. Ĩno nĩ serious mom. Rĩu. Mom niĩ nĩtaigatwo. Atũigatwo? No. Network ahũrĩte. Ati network. Network yakũhũra. Naigata. Ona nguo ciakwa ndinora. Network. Network agakoriko ũguo nĩ ndĩ muoyo. Anyigata tondũ ndingĩgĩa mwana ũngĩ. Atĩkĩ? No toĩ. No toĩ itũra rĩothe. Ati network nĩyo ĩ thĩna wa mwana. Akũigata. Thiĩ nguo. Ndirĩ na nguo. Rĩu cigũkĩgwĩrwo nũna anake acio no matiraigua wega tũtũmire thoguo acigĩre nĩ ũmire nĩ cikũgĩrwo nĩ thoguo niĩ ngũtũrĩtarĩ mwana niĩ ndĩkĩndekeire atĩ ngũtũrĩtarĩ mwana maica makwa mothe ndũracoka kũgĩa mwana rĩngĩ ndagĩtarĩ aranjĩrire ndingĩgĩa mwana ũngĩ nĩ ũrathiĩte nginya kwa ndagĩtarĩ akwĩra atĩa ngĩgĩa mwana ũngĩ nĩkĩ ningĩ atĩ ndũngĩgĩa mwana ũngĩ Ngai nĩkĩ ndagwĩkire Ngai wakwa atĩ ndagĩtarĩ akiuga ndũkagĩa mwana rĩngĩ nĩ ũrathimirwo biũ marauga ndũkũgĩa rĩngĩ ndingĩgĩa mwana ũngĩ Ngai rĩu niĩ nguga nĩ ngũkĩgĩa ũngĩ ngũhe rĩu hihi niĩ ngũrora nako niĩ ngũrora ti mwĩrĩ ũka na guoko tĩ ndagĩtarĩ arauga atĩa ndũkũgĩa ũngĩ ndingĩgĩa mwana ũngĩ na thĩna marauga nĩkĩ ningĩ matiranjĩra no kuga ndũkũgĩa kana karĩa kamwe ndarĩ nako ngĩũragĩrwo rũrĩrĩ niĩ wao ngũtũra maica maya makĩrĩrwo niĩ Gonyo nagumana Gonyo kana kau
na ngonyore nene ndakarindire mai Nijui ni ihinda inene ikarite guku na nie nguhoyagĩra o mũthenya tondu ndiatigirwo na mũndũ ũngĩ kũrĩa arĩa othe tũraria nao gũtirĩ ũrenda kũnjigua. My sister ũraigua hinyarĩte ma ũraigua atĩa? Rĩu andũ marauga atĩa kũu? Nĩ maranjiciria kana? Rĩu rĩ andũ nĩ ũĩ kũrĩa mũndũ nĩ arũmire hake na ithuĩ nĩ ũkĩũĩ tũtirĩ mbeca. Rĩu ndiũ harĩ ũrĩa tũngĩka no ngũkwĩra wĩyũmĩrĩrie ma ndũgakue ngoro. Nũũ nao mokaga gũkũ gũkũrora? Tiga o Edu okaga kũnyona, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Hai, Edu nĩ okaga? Nĩ okaga. Na mwanake ũcio nĩ akwendete mũno. Nĩ okaga kũndora. O erĩka gũkari? Nĩ erĩgĩte juzi nĩ erĩgĩte niĩ ona ndimenyanagia thikũ ndatukanĩirwo. Ma nĩ njũĩ ũguo. Pole sana. Nĩ njũĩ mũthenya waku nĩ ũgũkinya na nĩ ũgũkinya. Ũgũkinya ngũrũkĩte. My sister, ndũkauge ũguo ma. Ndũkauge ũguo, tiga kuga nĩ ũkũgũrũka. Rĩu wakĩgũrũka rĩ, na kana gaku ũmenye nĩ gagwĩtĩrĩire rĩ, ndũkagũrũke. Wĩyũmĩrĩrie. Wewe ni hivyo sasa, toka hapo. Masaa imeisha ya kuongea na huyo. Rĩu ndio mathaa nĩ ma. Wewe mambuzi rudi huko. Tutigũkĩaranĩria. Wewe toka hapo. Haya, ũgĩe na mahinda mega. Hautoki? Nĩ ngũkageithia. Be strong, eh? Wewe nimesema utoke hapo. Haya, bye. Mani wewe hata wewe ndani huko. Atake. Ate na bo. Mwathani. Nĩ kwenda mwana wakwa rĩu. Kaya kĩrĩ ona mbũkũ moyo. Mutumia. Ukoya mwana ukarinda mai-inĩ. Ugacoka tuwa mwana wene. Mwana wa ndigwa atũre njera ohetwo. Na no ndakwiraga. Njoya baba rĩu. No ndakwiraga. Rwa rĩu. Watinya ũkinyĩrĩte cigana? 8. Rĩu ũgĩthũkĩria maica mwarĩ kuo. Wacoka ningĩ wathũkĩria ũrĩa ũngĩ maica. Ũcio nĩ tanaigua wothe. Rĩu niĩ rĩ. Ndaũkĩra ũcio wĩ thĩinĩ rĩ, ndekũra thĩinĩ rĩngĩ. Ngũthiĩ borithi, ndĩmera gwathire, nĩ ũkũmera mwĩkara thirikari, nĩ ndakwĩra. Ũkĩra maitũ. Ndũngĩmera rĩngĩ. Ndĩmera. Ndakwĩra rĩrĩ, nĩ ũkũmenya. Nĩ ũkũmenya. Ndũgambiei. Rĩu haku rĩu. Ndũgambiei. Ndũgambiei. Mwathani njoya. Njoya rĩu. Rĩ gũthiĩ. Nĩngũka rĩu. Rĩu no akĩigua brother ũrĩa ndakwĩra. Niĩ ndakwĩrire maũndũ mothe mekagĩrwo nduma-inĩ mũthenya ũmwe nĩ maũmbũkaga. Na ngĩkwĩra rĩmwe na rĩmwe ona nĩ ũbataire gũcokera Ũgĩkũyũ. Ũkamenya ng'ombe ĩtarĩ mũting'ũ ĩhuragwo nginũ. Nĩ Mwathani. Nĩma. Ndakwĩrire mũhiki ũrĩa ũgwĩtwo Beti ndarĩ na ihĩtia.
Ukibinga no kienda ko nikia kuringire nikia kuringire riu umuthi uyu ni wona utheri ni woka in fact mitugo beti ndakwirire anjirire mwena uria akorire uragitwo agaikio bucket nona riu ari harakati ya kumuteithia nona akihari uguo hago nyuma akinya haria matwirire no mamu na akiathi hau agitua no beti ake ngwire mathari tari no ni muthenya ungi akenda gutura haha etiguo na keki ahete kimwana keki nie na njogi ciakwa ngiuma na kuu ngoka ngatunya kimwana kiu keki na mami we mwenyewe ndari mutu akari ona kendo nditamenyaga ake tuli kina atiriri brother weka wega ni wewe weka na weka uru no wewe weka mitugo yo timiera uria gwika brother ni atiri tati thaici ni ndorete mwe kwa mwe nginya ukuria njera ndioreka irituka no nginya akigice thirikaini amenya ki ni amenya mugitu cia ari innocent no nake mami ni uria ingi ndona mamu werwo hatwirira ekate ona ke mamu nake agithome tondu riri ndu guti uthomaga na rini o mundu athomaga na wake no ikoguo riu magaroka reka irituka uguo ne njui ni ngwamba kwaria na ndadi getha tumenye ona kone twagucemania na kou tungihotithio tucemanie tuthie twakice muhiki ucio kana ni agwika ati yo kerekerio tondu ndu kihoto ni kihoto na ni kironeka mungeithiri brother wewe ndu wamwe muno ni uruka ngai wewe curani uguo ndino rangira matangatho haha brother njohi ngwiraga tigana nayo kaimana gutire ndi ugateithika niyo sawa riu ri angiuma kumutari mugi arute aciari thikũ ici kurera mikarire riu mamirora kisabio ni turaini maundu ona ndungimenya ni tatia erite ni mwana we ni araruga akue riu no ucio thibitari mari matuti mathina maingĩ icio riu ni ndawa mwathani oka gacoka nakaiko kwe muciari mama makuiko kwe muciari we mitugo yo ri mani menyerere rucio tiri wega ro aiko ni ro gwikara ndu no wakirekererio ri riu kiria tugwika ri twambe tuthie sapa no sapa ti nyumba hapana muthe tungiamba kuria nyumba twambe tuthie ukionaga matoro uria magikarite alafu ni kwaria na ngojiri wanyu niguo ngigetha tugire ki no tungiamba guthi kuona mwana eti we ndirakwira atiriri twathie haria tukiambaga kwaria igire ithatu ni tukuhira ngojiri wa kumutini nake ngojiri ri tumwari kuro ucio ri tukagira u tukagira kana twathira ucio rurake kiroko ya ni ndwakiona thaici niguo gitukire ithe tiguo tumire na